Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ona duduisha mwathina na imenya akorone haugendie mbere eginyuketie njerekeire matuini igoi mwarie aria ndeto na tunua inyue mwaragia ndeto na mutigwika mukiaria theru mwaragia na tunua mukiaria wendo mwaragia tang'ano. Aria mukinyukitie muthiete iguru utaterai maya mothe marĩ thĩ na mukinyukie mucũthĩrĩirie iguru mutiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mukimenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo na ũrĩo ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme. Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Twakũnyihiria mũno nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Reke tũkwĩhoke we nĩgetha tũtwarane hamwe nawe. Reke tũkwĩhoke we nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũhũthĩrie rũgendo rũrũ. Reke tũkwĩhoke we tondũ tũngĩkwĩhoka rũgendo-inĩ rũrũ no rũhũthe mũnene wa nene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai kĩgongona gĩtheru. Ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi no kaiyũrwo nĩ ũhotani maũndũ-inĩ mothe. Nĩtwahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtwahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na wĩ mwĩhokeku.
nitwahoya utwarane hamwe na ithuĩ ũtũtherie na ũtwamũre na ũtũririkane nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrogocwo mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũiga wĩ mũtheru hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nĩ ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo na araika matu-inĩ, Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, matũrĩtie nyĩmbo tũnua-inĩ twao makiuga hosana gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. Ndũcenjagia kana ũkagarũrũka na ndũragio kĩũria nĩ mũndũ, ndũragio irũngo nĩ mũndũ ũgĩũka kũhingia na kũruta wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We nĩwe mũhuri wa mbeũ ũrĩa mũnene, wahurire mbeũ ũrĩa ũkwenda, cikĩmera ũrĩa ũkwenda, ũgĩcimenyerera ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani waku. Mahinda marĩa warĩ gũkũ mũhuro wa riũa, wainainagia athamaki ona ũkainainia nginya Thabatũ iria andũ mehokete na iria megwatĩire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, mawatho ma ũndini marĩa megwatĩire nĩ mainainire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũthĩnjĩri ũrĩa warĩ kuo nĩ waũinainirie, nĩ tondũ ndũragio kĩũria nĩ mũndũ. Ũkĩharagania meciria ma ũmũndũ, ũkĩharagania meciria ma mwĩrĩ na thakame, ũkĩharagania magongona mothe ma ndirahũgĩ, ũkĩharagania magongona mothe ma ũiti wa thakame, ũkĩambwo mũtharaba igũrũ arĩwe ũgĩtuĩka gatũrũme keriri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndakwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ tabarĩra-inĩ ĩno, programu-inĩ ĩno. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndatheria meciria ma andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, ndamaiga moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku Mwathani, ũkanĩgetha ũthamake thĩinĩ wakĩo. Roho wa ũhinga, mũthamaki wa thamaki, roho wothe ũtũmagwo nĩ mũndũ na mũcukani, nĩguo ndĩraregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩoneki gĩkĩ, nĩ wega nĩ tondũ we ndwambagĩrĩria wĩra ũkũhotoma, ndwambagĩrĩria wĩra ũkũhotwo, wambagĩrĩria wĩra ũkũruta na ũrĩkie. Kĩambĩrĩria kĩa wĩra mwega nĩwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũthabibũ ũrĩa mwega, nĩwe ũtigagĩrĩra mũthabibũ nĩ wahandwo, nĩwe ũtigagĩrĩra mũthabibũ nĩ wamera, nĩwe ũtigagĩrĩra mũthabibũ nĩ wahihwo ndibei, na nĩwe ũtigagĩrĩra thabibũ na ndibei nĩ ciahũthĩrwo nĩ andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa mawathĩrĩirie makorwo makĩrĩa kuma mũthabibũ-inĩ ũcio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwenda mũno, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra mũno. Mahinda maya kũrĩ na ũgwati na kũrĩ na mũtino, we nĩwe mũtheria wa rĩera rĩrĩ, we nĩwe tũkwĩhoka na nĩwe twetereire kuona. We nĩwe Ngai ũhotani witũ. Rĩera rĩrĩ tũrahũthĩra nĩ rĩaku, tondũ korwo nĩ rĩa andũ tũngĩanathimĩrwo, no nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, tondũ we nĩwe mwene rĩera. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe ũkũrĩtheria, we nĩwe ũgũtũma njĩtĩkĩrĩke rĩera-inĩ rĩrĩ, no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. We nĩwe ũkũhera bĩba rĩera-inĩ rĩrĩ, no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rĩera rĩrĩ no rĩo rĩrahũthĩrwo nĩ ahoi mĩhianano, rĩera rĩrĩ no rĩo rĩrahũthĩrwo nĩ devil worshippers, rĩera rĩrĩ no rĩo rĩrahũthĩrwo nĩ gay na lesbianism, rĩera rĩrĩ no rĩo rĩrahũthĩrwo nĩ andũ arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndarĩtheria na ndarĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩrĩhũthĩra kwaria kiugo gĩaku, ngĩrĩhũthĩra kwaria ũnene waku, ngĩrĩhũthĩra kwaria ũthamaki waku, ngĩtĩkia hinya waku nĩ mũingĩ rĩera-inĩ rĩrĩ, na ũhotani waku nĩ mũingĩ rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndwaiguire kũhotanĩra ndungata na ngombo ya wĩra waku Danieli, mahinda marĩa ehingire kũrĩa na kũnyua thikũ 21, ũkĩmũtũmĩra mũraika Mikaeli, ũkĩmwĩra ihoya rĩaku Danieli nĩ rĩigue. O rĩrĩa ũturirie maru na wenyihia, ũguo ihoya rĩa Danieli rĩaiguirwo thikũ ya mbere. Nacio ndaimono cia mũthamaki wa Persia nĩ ciĩharĩirie nĩgetha ciohe na ihotomia ihoya rĩa Danieli. Ngai kĩgongona kĩa mandaimono ciothe cia rĩera-inĩ, we ũtũmaga mũraika wa mbara rĩera-inĩ, rekereria araika aku a mbara moke na mahũrane na mothamaki mothe marĩa marĩ rĩera-inĩ, moke mahũrane na mothamaki mothe ma nduma, moke mahũrane na mahinya mothe ma mũcukani. Ndaimono ciothe ciambũrũrũkaga kuma marima, nĩcio ndĩracokia marima matarĩ gĩturi, nĩcio ndĩracokia marima-inĩ ma
nduma nicio ndiraharagania na ngokirira ni thengiu ni tondu wa uguuri uria tuhete ni thengiu ni tondu wa revelation iria uhete ritwa riaku rirotugira no nene waku Ngai kigongona kia matu-ini ugutura tene na tene guku muhuro ariwa na kuu matu-ini ni thengiu ni tondu we niwe murui bara njorua we niwe murui bara woma ni ukuruwira eroreri aitu ni ukumaruwirira na ni ukumahotanira aria mari mabururi ma nanja aria mari bururi-ini witu wa Kenya ni ukuhotanira Ngai kigongona kia mandu aku ruthiriria wone bururi wi moko-ini maku ndauneana moko-ini maku mwathani ngihera mehia ma athamaki aitu ngihera mehia ma atongoria aitu ngihera mehia ma andu aku thiini wa bururi-ini wa Kenya ngikwira turirikane Ngai kigongona kia matu-ini rekereria hinya waku mwathani kuma giti-ini giaku gio thingu na gio theru na tondu wi Ngai uiguaga wi Ngai uhoyagwo na akaheana wi Ngai uthikagiriria andu ake hwai-ini wa muthenya wa umuthi ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa bururi uyu kiumbe Ngai wakwa mwathani wakwa we uikarire gite gio thingu na gio theru ndarugama mwanya-ini ni tondu wa andu aku aria mari bururi-ini wa Kenya ni kuri na ndumiriri nyingi tunyitite andu aingi ni maturuthiriirie muno andu aingi ni metereire kuigua kuma kuri ithue no ni wega tondu na ithue twetereire kuigua kuma kuri we Musa bataga kirima iguru kamuhe ohoro akaharurukiria ohoro ucio kuri ciana cia Isiraeli akorwo ni bara agiraga kirima iguru gatagati-ini gake na Mumisiri uguo niguo athiaga nage akorwo ni cia magira kirima iguru nigetha moriro moneke bururi wa Misiri uguo niguo athiaga na ageka ndetigagira muthamaki Firauni ndetigagira Mumisiri uyu ndetigagira muhoi wa daimono uyu ndamwitigagira kwaringanaga na kiria wa munengerera kirima iguru ritwa riaku rirotugira we Jesu kigongona githeru ni wega na ithuĩ kiria gutunengerera kirima iguru tutigwitigira a Misiri tutigwitigira ahoi mihianano kiria gutwira tuge nikio tukuga kiria gutwira twaria nikio tukwaria kiria gutwira tuohora nikio tukuohora kiria gutwira twike niguo tugwika ni tondu riera riri moko-ini maku ithuĩ twi moko-ini maku ritwa riaku rirotugira muno ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni wega ni tondu wa mwihĩtwo uria twihĩtĩte ni wega ni tondu wa wĩra uria wambĩrĩirie thĩinĩ witũ ni wega Ngai kigongona kia matu-ini wĩra uyu ni ukugacĩra na ni ukurugama na rĩrĩ muthamaki wa thamaki bururi uyu wa Kenya ndugamite mwanya-ini ithenya-ini ria bururi uyu mwathani ngarugama ithenya-ini iguru ria athamaki aitu ngarugama ithenya-ini iguru ria andu aku bururi wa Kenya kuma uria munene kinya uria munyinyi eheria gucaya thĩinĩ witũ eheria gucakaya thĩinĩ witũ eheria gucakaya thĩinĩ witũ eheria gucakaya muthamaki eheria ruo rũrũ mwathani ni tondu marakara maku no maingi eheria ruo rũrũ Jehova hindi ya mathina muthamakire ndukae kurorio thio waku na kungi guoko gwaku tondu kwi hinya ti kuonju ni kuhonokanagia magerio-ini ri we Ngai muthamaki wa thamaki saira ciana cia ngenge saira atumia ndigwa na thuri ndigwa saira anake na iritu haria matari methahia no hoi wa mihianano haria matari methahia na andu anja Ngai kigongona kia matu-ini we uiyuritwo ni utugi ndarugama mwanya-ini ithenya-ini ria bururi uyu uturirikane no twike wega kona ciothe inya mwathani kuria itugi cia bururi wa Kenya ikinyite Ngai wakwa muthamaki wa thamaki hotanira bururi uyu tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya tuiguirire tha ni tondu wi mwihokeku haruruka wike maundu ma kugegania garura meciria ma andu aku garura muonere wa andu aku umenye ni ihinda muthamaki ria guthaithana na gukwambararia muno na gugutia muno na gugukumia mamenye na mataukwo nigetha Ngai kigongona gio thingu kigongona gio theru mone ukiruta wira waku no kihotana Mikaya wa Imura ni kuirwo irirwo no kiugo giake nikio kiari no hotani ni kuri na thinjiri Ngai anene ni kuri na anabii anene ni kuri aria marahoywo kirira no Mikaya ndangioneka no tondu wewe Ngai niwe wi haria uhithite Mikaya waku ni tondu wa undu uria ugitukorete ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirotugira ni ndakwinyihiria muno munene wa nene we muthamaki wa thamaki we Ngai uyu irwo ni tha harurukia hinya na uhotani waku
wewe Ngai muthemba uria mwega ni wega Ngai kigongona kia matuini ndarigicĩria bũrũri ũyũ wothe na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno we gatũrũme karĩ riri we ũhotanaga thĩ ĩno yothe we wambirwo gũkĩgĩa nduma gũkĩgĩa gĩthingithia matioimire hau matetĩkĩtie na makĩruta ũira na tũnua twao makiuga ti itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai rĩrĩa arĩkirie gũkua rĩrĩa ũrĩkĩtie kũingĩrio kaburi-inĩ rĩu nĩguo matumũrire tũnua twao ũguo tiga monire ndumarĩ tiga kwagĩire ithingithia-rĩ matingĩonire na matingĩaiguire na matingĩaririe atĩ ti itherũ oima mũrũ wa Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩkaga ũndũ wa gũtũma andũ makũmenye nĩ thengio nĩ tondũ thĩ ĩno yothe nĩ wĩkĩte ũndũ wa gũtũma thamaki makũinamĩrĩre wa gũtũma moige wĩ Ngai ngari citũ tũcigĩte parking manyũmba maitũ tũtiracera thĩinĩ wamo mĩgũnda itũ ya ngano tũtiramĩcerera mĩgũnda itũ ya mbembe tũtiramĩcerera tũtiranĩtie macembe tũkamacokia mothe thito cabi cia ngari tũkaiga cabi cia manyũmba tũkaiga nĩgetha tuone hinya na ũnene waku ndege cigĩtwo maparking we Ngai mũthamaki wa thamaki thĩ yothe nĩmenyete wĩ Ngai thĩ yothe nĩmenyete wĩ Ngai thĩ ĩno yothe nĩmenyete wĩ Ngai nĩndakũnenehia mũno nĩndakũgoca mũno nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa ũguũri ũrĩa ũtũhete nĩ wega nĩ tondũ wa kwaria kũrĩa warĩtie nĩ ũnjarĩirie na ũhoro mũritũ nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngĩkwĩra ũririkane andũ aku ngĩthaithanĩrĩra andũ aku ngĩkwĩra nĩ sori nĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũkoina maathani maku 10 tũkagerera njĩra itangĩgũgocithia tũgeka maũndũ marĩ magigi Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũkoina njĩra ciaku tũgeka maũndũ ma mwĩtĩo tũgeka maũndũ ma kwĩgana tũgeka maũndũ marĩ na ũhinga no nĩ tũherete maya mothe mwathani mĩhianano ya nambarara bũrũri ũyũ athamaki makĩyonagĩra thakame ya naitĩka ya ciana athamaki makĩyonagĩra kwanagia na ikuũ nyingĩ nginya cia mwaki wa maguta athamaki makĩyonagĩra no matituĩrie kĩrĩra kũrĩ athĩnjĩri Ngai yaku kũrĩ arabi yaku nĩ thengio mũthamaki wa thamaki hona rĩu ngoro ciao no nyũmũ tondũ nĩ marĩ na hinya wa mandagĩtarĩ nĩ marĩ na ũũgĩ wa mandagĩtarĩ nĩ marĩ na hinya na ũtaũku nĩ kũrĩ kũrĩa gwethetwo gwa kũiga arĩa arwaru no gũtirĩ kũrethwo gwa kũrũgamia kĩgongona gĩaku nĩ ndagũtĩa na ndakwĩnyihĩria tondũ ũgũtigĩrĩra kĩgongona gĩaku nĩ kĩarũgama ũgũtigĩrĩra wĩra waku nĩ warũgama nĩ tũhang'ĩte na njĩra nyingĩ nĩ tũigĩte irio thito nĩ tũigĩte irio makũmbĩ nĩ twĩhaĩire mwathani no rĩrĩ Ngai kĩgongona gĩtheru gũtirĩ kĩndũ mũthamaki ethete kũrĩa gũgũthio kũhoerwo kũrĩa gũgũthio gwĩtanwo nĩgetha igongona rĩrutwo rĩa kwĩnyihĩria Ngai ũyũ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga rĩu marĩ ona kahinya kanini rĩu marĩ ona kaũgĩ kanini no nĩ ngũgũtĩa Ngai wa igũrũ tondũ no kwĩrorera ũrerorera maprofesa marĩ wabici makĩina ũũgĩ wamo rĩ we no gũtheka ũratheka we no gũtheka ũratheka nĩ ndagũtĩa Ngai wa igũrũ ũũgĩ waku tũtingĩũiganania na ũũgĩ wa mandagĩtarĩ ma mũhuro wa riũa ũmenyo waku tũtingĩũiganania na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ngĩmenya we nĩwe Ngai witũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe rĩũrĩro ritũ nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ tha nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ ũtugi nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũriri riri waku nĩguo ndetia hinya waku nĩguo ndetia na ndahoya ũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndahoya ndikae kuonekana nĩ ndaimono cia rĩera-inĩ nĩ maroho marĩa maragũraga mahinya marĩa mamakagia thamaki mahinya marĩa mamakagia andũ aku Jehova mũthamaki wa thamaki we Ngai ũiyũirwo nĩ tha hĩtĩkĩra kũhitha guoko-inĩ gwaku harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ no rĩa ũnjĩrĩte ndũgame ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ mwathani ũrĩa ũkũhotithia nĩguo ngwĩka ũrĩa ũgwathana nĩguo ngwĩka ũrĩa ũkũnjĩra njuge nĩguo nguga na tondũ nĩ ũrĩ hinya mwathani ndahoya roho wa
wa ugi, ndahoya roho wa utauku, ndahoya roho wa umenyo, na tondu ni uri tha muthamaki ika maundu manene. Twanarugama na bururi uyu tukona ukihotana, twanaria maundu bururi uyu tukona makihinga, wana tugwiriria maundu me thiini magoka makahinga. Mwathani twiroreire na maitho maitu, ni ngatho we Ngai tondu na riu tuhithite ndundu. Ni thengio muthamaki wa thamaki, ni thengio we Ngai uyiirwo ni tha. Ni ndiramenya kuri undu gwika riria uronire gikuo kia Lazaro uri bururi wa Bethania, ureririe arutu aku ni tumagarei ni tondu Lazaro ni akomete toro. No ngiriri Ngai kigongona kia matu-ini riria urakinyire itura riu, arutu matiramenyaga ni toro uriku urakometwo ni murataguo. No riri Ngai kigongona kia matu-ini urakorire gugicakaywo, bururi uyu ni uracakaywo, bururi uyu ni urarirwo, bururi uyu wina ruo. No ni urerire Mariamu na aria othe maramurigiceirie na aria othe marokite gucakaya ati we niwe muoyo na niwe kuriuka na gutiri ugukinya guithe witu atagereire hariwe. We muoyo wa gutura, we muoyo wa gutura, heana muoyo bururi-ini uyu, heana hinya bururi-ini uyu, ni tondu we witagwo Ngai, ni tondu we witagwo iguano. We Ngai uheanaga riri, we uriukanagia. Ni ndagutia na ndagukumia, ni ndakunenehia muno tondu ni ukuriukia kiria gikuite, ni ukwarahura kiria gikomete. Gutiramakania kana ni kinungite, we nduiguaga thithi na nduragio kiuria ni mundu. Haria maracakaya marithari maheo guorio na ni waririe kiugo kiritu ati githe ndikwirire witikie ati muru wa nyukwa ni ari ukira ringi. Githe ndikwirire witikie ati we niwe muoyo, ati nie muoyo. Ngai kigongona kia matu-ini ni twetikie we niwe muoyo, we niwe hotani, we niwe kiugo kia ma, we niwe kiugo gia torania. Twi moko-ini maku utuku-ini wa umuthi tugikwira ni thengio maundu-ini mothe. Ni thengio Jesu kigongona gia uthingu, ni thengio Jesu kigongona gia utheru. We niwe muoyo, we niwe kuriuka, we niwe ugitiri, no ugitiri waku ni mwega, ugitiri waku ni umenyereri waku ni mwega. Moko maku moi kuharagania, ni moi gutira wega, ni moi gutungumania, ni moi gutira wega. Maya moko ni motweririria gukorwo twi moko-ini maku, moko matheru, moko matari uhinga, moko matahana mathamaki athi, moko matahana ma andu athi, moko moi kubacirira, moko moi kumenyerera. Rungu rwa ithagu riaku ri niho tuguikara muthamaki, muthinjiri wa thinjiri, munene wa nene, tuhe roho wa ugi na utauku. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoye ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao, onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nikio riu tariki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Njetha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku, nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku, nĩ thengio nĩ kũmaririkana, nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici, ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha, makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ arĩa makwendete
na aria makiendete Amen. aria marugamite mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa wira waku kiumbe ndaria kirathimo iguru riao. tutherie na thakame ya Jesu Kristo oroho tuhoe Ngai akorwo akuhonia. Ni twakunenehia muno muriithi uri tha we otumaga maundu mothe magacire. Twoiga wi Ngai, twoiga wi Ngai, twoiga wi Ngai. Na waria manyitagwo ni roho wa uiru riria kiugo kiratamburukio kia roho mutheru tutire ngwataniro na roho wa uiru. Oroho tukorwo na kahinda ga guthathaia Ngai na nyimbo. Iga akuoyaneria mundu witu thamaki wa roho na mwili ndungĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makiria tugairwo kiugo kia moyo ni Bishop John Githiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka. Ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shilo Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai
na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona ciehanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rekei tũhoe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe wamũraga mahinda na mathaa. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũhoya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai, ngĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtũthikĩrĩria. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ndambia ũtherie na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ũririkane ndĩ mũndũ ũtagũkenagia na mũndũ ũtekagwo maũndũ mega moiki. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia we mũrĩithi mwega. Na ũhoro wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ ndahoya kwamũrwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma.
Nindahoya gutherio niwe Ngai kigongona kia iguru, ritwa riaku rirotugira. Njiguirira tha ni tondu wa mahinda maria turi na matuko maria turi. Njiguirira tha ni tondu wa ihinda riria ndamathia yoete ithenya, nekenda guthukia na kuhukia wira waku Ngai. No nindakuhoya unjiguirire tha na uhe hinya na uhoti wa kwaria kiugo giaku na kurugama ithenya-ini na mwanya-ini ni tondu wa wira waku kiumbe. Ndiri mwagiriru ona mathani maku ndihingagia mothe, no ni tondu wa tha ciaku Jehova na ni tondu wa thakame ya gaturume. Etikira tu Ngai kigongona kia matu-ini, witikire tu ukorwo ri Ngai witu na ukorwo ri thayo witu, na nigetha mwihoko witu wothe ukoragwo kiuma hariwe. Ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru, niwe hinya witu, niwe umithio witu. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame theru ya gaturume. Ndahoya Ngai kigongona kia maunjiguirire tha, no theria thuria ya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, nigetha tunyitanire ndagika-ini no na ithaa riri, na nigetha Ngai kigongona kia ma wira uria tukuruta kugocithie no guteithie. Ndaria kirathimo iguru ria thuria ya na atumia na anake na airitu na ciana, makiumagara na makihunduka na mari mawira-ini mao na biacara-ini ciao, utuike wa kumaririkana ona kumahotanira. Maiguire nawe ugatuika wa kuigua na guthikiriria. Ndathaithanirira kirindi giki Mwathani rucini ruru, ngikwira we niwe Ngai uria twendete na niwe Ngai uria twihokete. Ndukae kuirio ngoro ni kirindi giki, ndukae kuirio ngoro ni ithuĩ twĩ kigongona-ini gia Theophilus Church, Theophilus TV. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndukae kuirio ngoro ni ithuĩ, ndukae kunogio ni ithuĩ Mũrĩithi mwega. Ndakuririkania rucini ruru ati twi wira wa moko maku, ndugathinikanie wira wa moko maku Ngai kigongona kia ma, ndukae kuharagania ni tondu wa kurakara. Turekere mawihia na mawaganu maitu Ngai witu, twarana hamwe na ithuĩ mikire itu yothe ya maundu, na nigetha Ngai kigongona kia mo tutongorie turithie no tumenyerere. Urutani waku Jehova niguo twetereire, niguo twiharagiriria kuigua na guthikiriria. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ndakwambararia muno na ndagutea na ndagukumia ni tondu ni uri hinya no hoti Ngai. Tukiambiriria wira uyu Mwathani ambaniriria na ithuĩ, tukiambiriria muthenya na aria kwa wari muthenya Jehova korwo uri Ngai witu, na witikire guturathimira muthenya uyu ni tondu ni uri hinya. Reke tutungwo ni wega waku Ngai. Rucini ruru twiga wi Ngai, maundu mothe mega ni meguka moko-ini maitu. Twetigithukanitie na mbara cia muthenya wa umuthi, tugetigithukania na mitino iria ihaririirio ni Saitani muthenya wa umuthi, tugetigithukania na mbara ciothe cia kuma kusimu, tukeoha matharaita ma matu-ini, na tukeoha kiugo giaku, na tukeoha gakoka uthingu. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirotio, ritwa riaku rirokumio, ritwa riaku ni itheru Ngai na ni riri hinya. Ndakwambararia muno Mũrĩithi mwega, ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici, ndaria kirathimo iguru ria mĩarĩrie yao ona muonere wao wa maundu. Ndahitha iroto ciao na cioneki moko-ini maku, itikae kuiywo ni uria mũũru. Jesu thamakĩra mĩtũrĩre itu ni tondu ni uri hinya, thĩinĩ wa ritwa ria Jesu. Aria mekumagara na aria maroimagara na aria marahunduka, othe me guoko-ini gwaku. Thabari iguthio cia kuraihu na cia gukuhi, tweiga hariwe Mũrĩithi mwega, nigetha tutongorie turithie tu no tumenyerere. Ndeti ugitiri mwega uria umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thamaki, ndeti araika gutwarana hamwe na ithuĩ, matutigithukanie na mitino yothe ya barabara na ũru wothe wa njĩra-inĩ, matutigithukanie na mibango yothe uria mũũru. Ngai wĩ thamakaga thamaka, ni wega Jesu kigongona gĩtheru. Ndeiga hariwe rucini ruru ngikwĩra ni thengio, na ni wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tondu wiro ni waku, ndiguaga thithio reke aruka.
Ukiri mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, wiho na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai witũ. Niĩ ndĩho na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai, na ndĩho na hinya wa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa tũthiaga na mbere namo, na harĩa tũthomaga kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũkũnjĩra tũthomaga ibuku rĩrĩkũ hwaĩ-inĩ, kana tũthomaga Jeremia, kana tũthomaga Ezekieli, kana tũthomaga ibuku rĩa Danieli. Nĩ ũkũndirikania nĩ ibuku rĩrĩkũ tũthomaga thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ũndirikanie na ũnjĩre tũkinyĩte ha. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, tũkoragwo tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai witũ, na tũkahithwo mũno nĩ ũthamaki wa igũrũ, na tũgetĩkĩrĩka mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩkĩo tũtakoragwo na guoya, na tũtakoragwo na nganja, na tũtakoragwo na ũhoro wa gũthangania rũgendo-inĩ rũrũ rwa matu-inĩ. Nĩ ndona nĩ mwanjia gũcokia ciũria wega. Ũnjĩre kana nĩ ibuku rĩa Ezekieli tũrathoma na tũkinyĩte Ezekieli cigana, kana rĩa Jeremia, kana nĩ rĩa Danieli. Rekei tũhoe. Rekei tũcokie ngatho. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩmenyete hinya waku na ngamenya ũnene waku ũrĩa ũtariĩ. Nĩmenyete wĩ Ngai, na ti-itherũ nĩkĩo ndĩrakwĩnyihĩria na ngagũcokeria ngatho, ngakwĩra nĩ wagĩrĩire. Wagĩrĩire mũno Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Ti-itherũ we wĩ mũthamaki wa thamaki, wĩ mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, wĩ mũrutani wa arutani. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩhoya gũthambio na gũtherio nĩwe, na ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nyita guoko arĩwe Mwathani, na ũndongoria arĩwe. Nĩ thengio nĩ kũhitha, nĩ thengio nĩ kũhitha kĩgongona gĩkĩ, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhitha athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ gũtũhitha Mwathani. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, kũrĩa gũtainainagio nĩ thũ, kũrĩa gũtainainagio nĩ ageri ngero, kũrĩa gũtainainagio nĩ ũnene wa thĩ. Guoko-inĩ gwaku kũrĩa gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ, gũkonania hinya waku. Nĩ tũmenyete guoko gũkũ kũrĩ igũrũ ritũ ti kuonju, guoko gũkũ kũrĩ igũrũ ritũ nĩ kũhonokanagia, guoko gũkũ kũrĩ igũrũ ritũ nĩ kũhotanaga. Jesu mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai ũhoti witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, Jehova tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Kiumia-inĩ gĩkĩ tũgĩkũririkania nĩkĩo tũrarĩkĩrĩria mahoya maitũ ma atirĩrĩri bũrũri. Nĩ ithuĩ wamũrĩte na nĩ ithuĩ ũtuĩte atirĩrĩri bũrũri. Nĩ ithuĩ wĩhokeire wĩra ũyũ. Na tondũ Ngai tũrĩ igongona-inĩ rĩa atirĩrĩri bũrũri, ndũkareke tũgwe kĩgeranio. Igeranio nĩ nyingĩ iria twĩkĩte ciĩgiĩ ũrutani waku, no ndũkareke tũgwe kĩgeranio gĩkĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũreganĩte na mahinya na mothamaki mothe ma nduma marĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Tũkarũgama mwanya-inĩ na tũgatua itua rĩega na irũmu rĩa gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga mũthenya na ũtukũ,
twĩ moko-inĩ maku. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku ritũ rĩa Ezekieli, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ chapter 8 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ona tũkĩingĩra chapter 9 tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai kĩgongona kĩa ma. Reke tũthome kiugo gĩkĩ gĩaku, reke twĩrute maandĩko maku, na ti ithuĩ twĩthomithagia, nĩ tũrĩ na mũrutani mũnene, tũinamagĩrĩra mũthenya na ũtukũ, Roho Mũtheru wa Ngai. Wĩ mũtheru, Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ ndakũnyita ũgeni kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtũrute na ũtũthomithie arĩ we. Roho Mũtheru wa Ngai, tũthomithie arĩ we, tũthomithie arĩ we Jesũ kĩgongona kĩa ma, tũthomithie arĩ we kĩgongona gĩa ũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ harĩ we maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Muriega eroreri a Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya Kigoco ya Theophilus Church Jetha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 1 mweri wa 8 na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Roho wa Ngai ũgatũteithia, marĩa magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Nayo timu ya mahoya ni kuhoera bũrũri witũ wa Kenya. Karibuni nyote. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na mweke wega, na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ atũhete hinya na ũhoti, na nĩ ndona tũrĩ o hamwe, nĩ ndona nĩ mwacokia wega, na nĩ ngatho kũrĩ hinya wa ũrĩa watwĩtire. Watinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ. Ũguo kũmenyerera kiugo kĩa Ngai nĩ kũmenyerera gũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ithuĩ twĩ haha tũrĩ Theophilus TV, Mũrata wa Ngai TV na Theophilus Church, na twĩ haha nĩgetha tũgoce Ngai ũrĩa watwĩtire, tondũ tũtietirwo nĩ mũndũ kana nyũmba fulani. Ona wĩra ũyũ korwo ũheanagĩrwo bamĩrĩ-inĩ tani ndingĩaheirwo, ona nĩ nginya bamĩrĩ ĩrĩa yakwa kĩũmbe. Onawe ndũngĩetirwo, kwanja we ũthũirwo kũngĩra, ũguo ndũngĩathurirwo na ndũngĩetĩkĩrĩkire. Nĩ Ngai ũtũrutĩte gĩcoro-inĩ, na nĩ Ngai ũtũrutĩte kiugo-inĩ kĩa mbũri. Na level ĩrĩa tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ,
ti ya kwĩgũtha gĩthũri. Harĩa tũigĩtwo nĩ Ngai ti ha gwĩtĩĩra mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ ha gũtĩithia Jehova Jire, mwene ũhoti na mwene hinya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo na gũthurwo kũrĩa ũthurĩtwo, ndũthurĩtwo tu nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua ona kwĩhumba. No ũthurĩtwo nĩgetha ũmenyerere kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, na ũkĩmenyerere na njĩra ya ũmenyo na ũtaũku, na ũthomithie arĩa mabataire, mwaranĩrie na arĩa Ngai athurĩte na akamũra, mũhote kuohora kĩrĩa kĩohetwo nĩ ndamathia. Tũrĩ mahinda-inĩ ma kwĩnyihĩria Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa wagũthwo ũkegũthĩra. Rĩrĩ ti ihinda rĩa warumwo ũkerumĩra, tondũ nĩũramenyerera kiugo gĩkĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa worotwo ũkeorotera. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai hatarĩ ũndũ ũngĩ ũtukanĩtie naguo. Ndungata ici cia Ngai cia tene tũthomete ũhoro wacio. Na andũ arĩa twanaikara thĩ tũkarĩrĩra, ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, andũ arĩa twanaikara thĩ tũgacuka ta Ezekieli, Jeremia, twanaria ũhoro wao. No twaragia ũhoro wao arĩ kiugo kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, arĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Matoranagia na ũndũ wa mwĩhoko wa gwĩtigĩra Ngai, na matoranagia na ũndũ wa kũmenyerera uge wa Jehova Ngai. Ithuĩ tũgũtorania nakĩ angĩkorwo tũtikwenda kũmenyerera uge wa Jehova? Tũgũtorania atĩa angĩkorwo tũtikwenda gwathwo wĩra-inĩ wa Ngai? Tũkũheo iheo irĩkũ andũ matarathĩka na andũ mategwathĩka? Tũkũrũwĩrĩrwo atĩa andũ mena hiũ cia kwĩrũwĩrĩra moko-inĩ mao? Andũ manyitĩte ndotono rĩ, matarakĩbatara kũũrĩrio, githĩ ti andũ mena hinya wa kwĩyũrĩria? No tũngĩiga ndotono citũ thĩ rĩ, na tũige mabanga maitũ thĩ rĩ, kwĩ mbara Ngai nĩ ekuona moko maitũ matirĩ kĩndũ manyitĩte, ũguo nĩ ekũndũwĩrĩra na nĩ egũkũrũwĩrĩra. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtinda ũgĩcokanĩria na andũ, ona ti ihinda rĩa gũtinda ũkiuga ndaimono ingĩ nĩ ciendaga kũng'etherwo. Nĩ ing'ethagĩrwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, na akũhotanĩre ũrĩ o hau ũrĩ. Akũhotanĩre ũrĩ o hau ũrĩ. Na harĩa ũikarĩte Ngai akũhotanĩre, nĩ tondũ wa tha na ũtugi wake. Mwĩrutanĩriei mũthenya na ũtukũ, ta ũrĩa mwĩrutanagĩria mawĩra-inĩ manyu, biacara-inĩ cianyu, ona mĩciĩ-inĩ yanyu. Ndũkae gũtigwo na thutha nĩ arata. Ndũkae kwaga ha gũikara na ciana itikage ha gũikara. Nĩ wĩrutanagĩria mũno. Nĩ wĩrutanagĩria mũno nĩ ũndũ wa rũciũ. Rũciũ rũrĩa rũrathũka gwatukana gwakĩa, nĩruo tũbangagĩra. Rekei tũbangĩre kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani. Kĩrĩ ona rũciũ gĩtigacenjie kana kĩgarũrũke. Nowe maũndũ marĩa wĩbangagĩra ma rũciũ nĩ macenjagia na makagarũrũka. Ndũgũ ya ma nĩ ĩrĩkũ? Ndũgũ ya ma ti ya waganu. Ndũgũ ya ma nĩ ya kwĩrana ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũtorania-inĩ wa Ngai, na mwĩhoko-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya.
Ngai witũ ti mũici na ti mũtunyani. Ngai ũyũ nĩ arĩhaga wĩra wake. Ngai ũyũ nĩ arũmbũyagia andũ ake. Ngai ũyũ nĩ ekaga maũndũ manene. Mwathani arogocwo mũno. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha. Ũguo mahinda-inĩ marĩa tũrĩ tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, menya nĩ kũmenyerera muoyo ũramenyerera, nĩgetha ũgatũrania na Mwathani witũ Jesũ Kristo ũthamaki-inĩ wake. No andũ anyinyi mũno njiguĩte makiuga matirenda gũgatũrania na Jesũ na mwana wa nyũmba itũ. Ngĩra gwitũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩrĩgagĩrĩra muoyo ũcio. Nĩ ũrĩ wakira ũgeciria, kana nĩ ũkirĩte ũgeciria of late, kĩrĩa kĩratũma Ngai aratũcenjeria marĩtwa mũthenya na ũtukũ? Ta njĩra ũkirĩte ũgeciria ũguo nĩ atĩa wakorwo nĩ ũranyita maũndũ maya na wĩ serious na kiugo kĩa Ngai, na nĩ ũrataũkwo nĩ thĩ ĩrĩa tũrĩ, na we no marĩtwa ũretwo, na ũretwo wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, Mũrata wa Ngai TV, ona mwena-inĩ wakwa wa YouTube. Nĩ ũrĩ ũrakira ũgeciria nĩkĩ kĩu? Kana ũratua no ũndũ wa kawaida? Nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ ũndũ ũyũ? Nĩ ũgĩte na ũigĩrĩrĩki wa gwĩciria, kana ũratua nĩ ile tu mahubiri ya kawaida ya kũrathimana? Jesũ mũthamaki wa thamaki arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ ũrakira ũgeciria nĩkĩ kĩu? Tahe meciria maku na ũkĩre ũtige gũcũnga, no ũtige gũcũngĩrĩra we. Amka, ũkĩra. Ũracũnga rĩrĩa tũrenda gũthoma kiugo kĩa Ngai, na rĩrĩa ndoria kĩũria. Ũkĩra, amka na wĩnogore. Ta njĩra ũrataũkwo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ? Isiraeli nĩ rĩetire Ngai mũhotani, nĩ rĩetire Ngai mũmenyereri wa Isiraeli, nĩ rĩetire Ngai marĩtwa mega na motugi. Ndungata cia Ngai cia tene nĩ cianeta Ngai marĩtwa ma kũhotanĩrwo thutha wa magongona marĩa manaruta, na marĩtwa macio mothe nĩ mũmoĩ na mũtwe. No ngĩrwo magwete nĩ ũkũmenya Jehova Shama nĩ atiekire, Jehova Sidikenu nĩ atiekire, Jehova Rafa nĩkĩ Rafa ekaga, Jehova Elohi nĩkĩ Elohi ekaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Weri ona mweri ti mũthiru ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, mũtirĩrĩri bũrũri. Ndiũĩ we ũrakuo ũndũ ũyũ atĩa, ndiũĩ ũraũkua atĩa, na Ngai nĩ egũgũteithia, na Ngai nĩ ekũndeithia. Ndũgatuĩke na ndigatuĩke wa gũkuaga maũndũ mothe nĩ ma kawaida. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arothamaka. Ndiũĩ we wĩcirĩtie atĩa nginya hau, ũtanaingĩra thĩinĩ
wa ibuku rĩa Ezekieli 8 na nĩtwarĩtie mũno ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ thahu na tũkamathoma, na ũrarĩria ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ thahu marakaragia Jehova, maũndũ marĩa marĩ thahu mathahagia mĩĩrĩ ĩno itũ, ona mathahagia mĩĩkĩre na muonere wa maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, we gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio rĩ, wĩcirĩtie atĩa na wonete atĩa, na hinya wa Ngai ũraũ-feel atĩa? Bwana asifiwe sana. Ta njokeria ikĩũria kĩu. Kaingĩ tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 8 na tũcoke na thutha hanini tũcoke raini ya 11. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini, na atĩrĩ, hagĩkorwo haikarĩte andũ anja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Raini ya 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, nĩwona andũ acio, we mũrũ wa mũndũ, ningĩ nĩ ũkuona maũndũ mangĩ manene methahu moru makĩria gũkĩra macio. Mũrango-inĩ ũyũ Tamuzu arũgamĩte rĩ, Ngai ĩno ĩrũgamĩte rĩ, nĩho rĩingĩrĩro, noho riumĩro. No kĩingĩra rĩ, ndũramenya hena ngai ya mĩhianano ĩ hau, ndũramenya hena ngai ya Baali ĩ hau. Na nĩkĩo Ngai araria ũhoro wa tirĩrĩri bũrũri, kwĩhokeka na magongona ma kĩhingo-inĩ, kwĩhokeka na magongona ma rĩingĩrĩro, igongona rĩrĩa Danieli arĩirio ũhoro warĩo rĩa ndegwa ya mĩaka 7, akĩrĩrutĩra rĩingĩrĩro-inĩ tondũ kũrĩ ngai ciĩhangagĩra ihingo-inĩ. Na nĩkĩo wonaga na gwa tata wanyu na gwa cũcũ wanyu arĩa arogi, mĩhianano yao mamĩigaga harĩa igũrũ rĩa mĩrango, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Nĩ ũrĩ weciria kũhoera nyũmba yaku rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ? Mũgũnda-inĩ ũcio wakĩte nĩ ũrĩ weciria kũhoera ngĩti-inĩ rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ? Nĩ ũrĩ weciria kũruta igongona rĩa gwĩtĩkĩrĩka mũgũnda-inĩ ũcio? Nyũmba-inĩ ĩyo nĩ ũrĩ weciria kũruta igongona rĩa gwĩtĩkĩrĩka rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ? Angĩkorwo nyũmba ya Ngai, ngai cia mĩhianano nĩ iraikara hau mũgũnda-inĩ, mũrango-inĩ, hekarũ-inĩ ya Ngai theru nĩ haraikario nĩ ngai cia mĩhianano ĩ mũciĩ gwaku, ĩ mĩgũnda-inĩ yaku. Jesũ mũthamaki wa thamaki aroneneha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na haha rĩingĩrĩro-inĩ hangĩrutĩrwo igongona rĩagĩrĩire, nĩ rĩingĩragia mũndũ thĩinĩ. Ta wĩcirie ũhoro wa kĩonje kĩrĩa gĩakorirwo rĩingĩrĩro-inĩ, gĩkĩũria kĩrĩa kĩo kĩrĩa kĩabatarĩte. No arĩa mahoyagwo magĩkorwo magongona nĩ marutĩtwo igũrũ rĩao nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ũririkane ngai ĩno ya wonje
yatigagwo hau nĩ arĩithi, nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ andũ othe arĩa mokaga kanitha. Ona ndini yamatigaga o hau. No rĩrĩa kanitha wa kĩroho warahũkire kũgerera moko-inĩ ma Petro na Johana, rĩrĩa wahingũrĩirwo Jerusalemu, matuĩka kũiyũrio na Roho Mũtheru, hinya na ũtũrania wa Ngai ũkĩgerera rĩingĩrĩro-inĩ rĩu. Na wonje ũyũ tondũ nĩwamenyerete kũheo, na andũ nĩmamenyerete wonje ũyũ kĩhingo-inĩ, andũ nĩmamenyerete wonje ũyũ mũrango-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ na wonje ũmenyeretwo kwanyu rĩingĩrĩro-inĩ, nĩ kũrĩ na wonje ũmenyeretwo kwanyu kĩhingo-inĩ, na wonje ũcio ndũrĩ kũndũ ũthiaga, nĩ Roho mũrutagĩra ũira. Nĩ kũrĩ roho wa mĩrimũ ũkoragwo kũu kwanyu kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ ma kwanyu, nĩ kũrĩ magongona ma kwanyu, na roho ũcio rĩrĩa warĩirio nĩ atũmwo a Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ arutwo a Mwathani witũ Jesu Kristo. Roho ũcio nĩ wathĩkire wa kĩhingo-inĩ. Nĩ kũrĩ na maroho maikaraga kwanyu kĩhingo-inĩ makuhairie gĩti-inĩ, na moigaga na mahũra rũhĩ mũndũ witũ nĩ akinya, nĩ tũmũrie kĩrĩa kĩo. Watũrehera kĩ ithuĩ ancestors? Watũrehera kĩ tondũ woka na nĩ twarekire umagare? Hallelujah. Nĩkĩ gĩkĩ watũrehera? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ woka naguo? Tũnengere kĩrĩa kĩo. Ngai nĩ agũteithie na kũhe ũtaũku wa thĩiniĩ mũno. Ngai nĩ agũteithie na kũhe ũũgĩ wa igũrũ mũno. Ũtaũkwo nĩ maroho marĩa maikaraga kwanyu gĩti-inĩ. Ũtaũkwo nĩ maroho marĩa maikaraga gwaku mũrango-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũmathengia. Nĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũharagania magongona ma rĩingĩrĩro na riumĩro, nĩgetha tũkinyanĩre na tũgacĩre gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri a Ngai. Na roho wa ũtirĩrĩri bũrũri ũheagwo anabii na atũmwo a Mwathani. Ngai nĩ atũteithie mũno. Ngai nĩ atũhotanĩre mũno. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai wĩkaga maũndũ na mũbango. Twanageria, twanaremwo, no nĩ ihinda rĩa kũrũgama ta atirĩrĩri bũrũri. Naguo wonje ũrĩa wĩ kũrĩa thĩinĩ wa mĩrango-inĩ itũ, ũrĩa tuohagĩria rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ, no nginya ũmomorwo, no nginya ũthengio, no nginya weherio. Mwathani arotũnyitĩrĩra. Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo ariũ na ithe witũ. Tondũ nĩ kũrĩ na spirit ya Tamuzu ĩkoragwo hau kĩhingo-inĩ. Nĩ kũrĩ na ndaimono ya kwanyu, na nĩkĩo gĩtũmaga wone kwanyu mũciĩ ona wakinya, kwanja wakorwo ũikarĩte mũno mabũrũri ma nanja, andũ othe nĩo makoragwo magũciarĩte. Nĩ ndaimono cia kwanyu mĩrango-inĩ. Mwana wakwa ndigĩkũrerete na thĩna, na ndakwĩra ndakũigagĩrĩra ciero ũguo ngakũgũthagũtha. He ũmwe wanjĩrire ũguo gwitũ Gathanji, ngĩmenya ĩno nĩ Tamuzu. Akĩra andũ na nĩwe wanyingĩririe kanitha wa IPC, na ngĩingĩra kuo na ndokaga kanitha arĩ mũrogi mũũru mũno. Bwana asifiwe sana. Aingĩire kanitha ona nyumĩte, no nĩ arenda gwĩtanio nawe. Kwĩ ndaimono ciendaga gwĩtanio nawe, na ciugaga nĩcio ikũrerete cio,
na nĩcio igũkuĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wa experience kaũndũ ta kau. Ona igakũnyihia, igagwĩta gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra. Niĩ nĩndaregire karĩtwa kau. Niĩ ndũkũnjĩta gaka, ti gaka nĩ gatũ, niĩ itakĩrĩ kanyamũ kanini. Nĩndaregire, nĩ harĩ mũtumia nderire bana, niĩ ndirĩ gaka, na ndũkananjĩte gaka rĩngĩ nginya Jesũ akagĩra kanitha. Ndikwenda kũnanio. Ona no harĩ my aunty nderire ũguo, niĩ ndũkũnjĩta gaka tata, wakaba ũnjĩte gĩkĩ kana ũyũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo, tondũ nĩ ũciarĩtwo nĩ andũ aingĩ, nĩ ũreretwo nĩ andũ aingĩ, nĩ ndaimono iria ikuoheirie kwanyu mũciĩ-inĩ ciĩtagwo Tamuthu. Na angĩkorwo nĩ ithiaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai-rĩ, kwanyu mũciĩ nakuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ nĩ ũrorete kũheo manto-rĩ, yatirĩ bũrũri nĩgetha ũnengerwo thamaki, ũrenda gwĩka atĩa naguo? Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri ũrenda gwĩka atĩa naguo? Ũtungata ũrenda gwĩka atĩa naguo? Wĩharĩrĩirie atĩa? Bwana asifiwe sana. Na kĩroho kĩu gĩkoragwo gĩkũhĩũtu na gĩkĩnyotu, nginya mũndũ nĩ aikaraga kũu agakĩhitha. Tĩnomenya ndirenda kumĩra tondũ ndĩrokire ira na andũ ndikwenda manyone. Maũndũ megwĩciria ndĩ na mbeca. Nĩwamenya ndaimono cia kwanyu nĩ inyotaga na nĩciendaga mbeca. Wachana na wao. Nĩ ta mucu ĩno ikaraga mũrango-inĩ yoheirie mũndũ kĩhingo-inĩ. Nĩ tũkai tũrĩa mwĩyohagĩrĩria, na nĩ tũrakarĩtie ithe witũ, nĩ tũrakarĩtie Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Tau nĩ ngenaga nĩ rika rĩakwa na rĩrĩa ndathiĩ gathanjĩ. Gĩthire twathomaga nawe, ona ũgakora nginya ona andĩ tũtiathomaga nao, nĩ anyinyi kũngĩra. Ngamera thukuru ĩmwe mũndũ agatheka rĩu akehera. Kũrĩ wanjĩrire nĩ ũmenyaga we nĩ twahũraga mũbira nawe. Ngĩmwĩra niĩ ndiakuonire kĩharo-inĩ kĩu twathakagĩra mũbira. Niĩ ndirĩ ndakuona. Mũrũ ithe witũ tiga maheni, niĩ ndirĩ ndakuona kĩharo-inĩ kĩu. Nĩ ndaimono ici ciohagĩria mũndũ hau. Bwana asifiwe sana. Andũ makageria gwetherera nĩ roho. Na ndĩroiga ndũgakĩarie na andũ, ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgetĩkĩre gũtahwo nĩ ũndũ. Wa mbere, wĩ mũtirĩrĩ bũrũri, ndũgatahwo nĩ maũndũ ma kĩhumo gĩaku. Tondũ watahwo nĩ maũndũ ma kĩhumo gĩaku, ndwĩtoria mbara. Gideoni ndatahirwo nĩ maũndũ ma kĩhumo gĩa ithe. Ndatahirwo nĩ maũndũ ma kĩhumo gĩa ithe. Na ndamaiguĩrĩire tha. Wakati wa kubomoa ni kubomoa. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Njika nĩ ũĩ andũ nĩ mahoyaga Ngai matoĩ. Githĩ gũtirĩ hĩndĩ Paulo athire gũtarĩria ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai nyeni. Ngai iria mahoyaga matoĩ. Akĩaria gatagatĩ-inĩ kao
gathuri mari aritu muno akuria Eliopago kimera ndona murumetie ni ukora kanitha-ini kungi ni kuraigwo kiundu gia gwikagwo andu makiingira kungi no ukore ni mai tene ngutia mai ngiingira menyerera matigakone ni kimuhianano to mai ti mothakame theru ya gaturume. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kĩũndũ ũtoĩ na nĩ kĩũndũ kĩritũ mũno. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Ngwĩciria no tũrathiĩ tũkĩnyitaga atĩ andũ acio nĩ marĩragĩra Tamuzu kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova nĩ matahire andũ aingĩ tondũ andũ acio meciragia nĩ kũrikĩra ũhonokio-inĩ makinyuithio roho wa kĩmũhianano matoĩ ũhoro wakĩo. Ĩ nĩma Ngai akũrathime. Hallelujah. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ ndakena tondũ nĩ mũrataũkwo. Tamuzu ĩ makanitha-inĩ maingĩ na nĩ nyuithĩtie andũ roho ũtarĩ wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ Ngai cia Tamuzu itiendaga kũgwetwo. Nĩ Ngai cigana wanainamĩrĩra kĩgongona-inĩ kĩanyu ũkiuga ndingĩthama kũu nĩ kĩgongona gĩa kanitha kĩa baba witũ, ndingiuma kũu nĩ kĩgongona kĩa bamĩrĩ. Ithuĩ tũrĩ kĩgongona gĩa Tamuzu, ngingo na mũtwe, maĩ na thakame, tũrĩ kũu damu. Ngai ĩno ya Tamuzu rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wayo nĩ ngũiguagĩra kĩrĩndĩ kĩingĩ tha, tondũ nĩ kũnyua na nĩ kũrĩa andũ aingĩ. Ĩtanjĩrai onawe ta wĩcirie ta mũndũ to tũrĩ andũ
kĩonje gĩatũra kanitha-inĩ rĩingĩrĩro-inĩ kũndũ kwĩna deacon, kũndũ kwĩna acolyte, kũndũ kwĩna pastor, kũndũ kwĩna apostle, kũndũ kwĩna chairman, mĩaka mĩingĩ, na kĩahonio gũkanegenwo. Ũguo nĩ Ngai ya wonje ĩkĩgongona-inĩ kĩrĩa wĩkagĩra. Nĩ Ngai ya wonje ĩgwaku mũciĩ kana ĩkwanyu mũciĩ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndareheirwo mũtumia ũmwe tũhoe nake, na tondũ wa indo ciake aciragia nĩ ngũmũinamĩrĩra. Ngĩmwĩra mũirĩtu ũcio waku ũtũraga gĩtanda, ndũheanaga ũhoro wake, ũheanaga ũhoro wa mwanake ũyũ ũkomaga gĩtĩ-inĩ. Ngĩmwĩra ũtonga waku wothe umĩte kũrĩ ciana icio cierĩ, to nĩ ngai ciaku, nĩ ngai ciaku. Mwana ũtarĩ mũũgĩ, mwana ũciarĩtwo tatariĩ, aciarĩtwo atarĩ mũkinyu, mũirĩtu atũraga akomagwo nake na spiritual husband ũtukũ na mũthenya. Na nyina agoka na akanjĩra wega, ngĩmwĩra icio nĩcio ndaimono ciaku na mũthuri guo. Na mũciĩ waku wothe ũrabatara deliverance. Ciana nyingĩ muonaga cionjete, ti ciothe, ndoiga nyingĩ. Nyingĩ cia cikoragwo arĩ puppet na irĩ magongona marutagwo ma mũciĩ ma Tamuzi. Bwana asifiwe sana. Ũkonaga handũ ha kũgũrũkia mwana kaba wonja wa mũthemba, atũrĩ ahũthagĩrwo nĩ ndaimono, na nĩ kĩgongona gĩaku gĩa Tamuzi gĩa thakame yaku, na nĩ kĩgongona kĩritũ mũno. Igongona rĩu rĩa gũciara mwana ũkamũtua ngai ya Tamuzi rĩkuo. Nĩgĩtũma wone andũ aingĩ arĩa hoi mĩhianano gũtiagaga ciana bani. Mwana wĩna kaũndũ, na ndiroiga othe nĩguo mahana. Nĩrĩa ndagwetire mũirĩtu ũcio ngĩmũtarĩria, ngĩmwĩra ĩyo nĩyo ndaimono ĩrĩa ũigĩte gwaku. Rĩu thikũ ici andũ nĩ mohĩgire, matigaga nyoka, maigaga ciana ciao iria maciarĩte. Tondũ tene maigaga nyoka na magaciĩta marĩtwa. Kaigua ĩretwo nginya Thamweri. Thamweri nĩ anyuire ũcũrũ, nĩ ngai ya Tamuzi. Na ngai ĩno nĩ ĩhandĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ ĩhandĩte makanitha-inĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Tondũ makanitha nĩ mehandĩire yũndũ cia kũinamagĩrĩrwo tarĩ cio ngai, no ngai ndarĩ hau. Inyuĩ atirĩrĩri bũrũri, mũrenda tũrute wĩra ũrutĩtie nako. Nĩ mũkũigua na nĩ mũgwathĩkĩra watho wa Ngai, tondũ ndaimono ĩno no nginya ĩharũrũkio. Nĩ ndetagĩrĩra kĩũria haha, ngĩona hatirĩ mũndũ wanjũria kĩũria. No ngiuga rĩu rĩ, ndagĩthiĩ na ũhoro ũyũ kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Twanekora tũkĩinamĩrĩra ngai ici, ũgeciragia andũ nĩ kũrikĩra marikĩrĩte, wakora makĩhoya makĩrĩra, nawe ũkambĩrĩria kũrĩra. He ngai ĩrarĩrĩrwo na ĩroigĩrwo mbu, ĩtagwo Tamuzi. Bwana asifiwe sana. Ndũgũtuĩka ng'ano iria ciaheanagwo, tũrarĩrio nĩkĩ? Ndĩrarĩrio nĩ kĩrĩa kĩrarĩria arĩa angĩ. Hiyo tabia muache.
Tamuzu nĩ Ngai. Na nĩ ĩinamagĩrĩrwo makanitha-inĩ maingĩ na hekarũ-inĩ nyingĩ. Na nĩ ĩkagĩrwo nginya rũri ndirica-inĩ cia makanitha igĩakwo, no andũ matimenyaga. Ta nĩ ũkarora makanitha ma ndini iria itetigĩrĩte Ngai, ciĩtigĩrĩte o watho, kũingĩ ndirica-inĩ ciao nĩ ikoragwo ciakĩtwo tũcumo ndũbane tũkorwo tũrĩ tũrũri twa cĩbo ya ũthamaki wa nduma. Karwagĩ rũrũ naruo rũingĩhire atĩa? Bwana asifiwe sana. Ta nĩ ũkarora igongona nyingĩ na ũrĩa ciakĩtwo harĩa mbere, nĩ harĩ rũbaũ rũhũthagĩrwo, nĩ harĩ bodi ĩhũthagĩrwo ĩtagwo gypsum, ĩkũnjagwo ũrĩa mũndũ ekwenda. Mĩkũnjo ĩyo mĩingĩ yayo nĩ kũrĩ makaga wega genuinely, no nĩ kũrĩ ĩkoragwo na meaning. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta nĩ ũgathiĩ nduka-inĩ cio hĩndĩ cia andũ a mĩthemba yothe, ona ta arĩa magĩthiaga China mũno, nĩ ũkoraga gĩkai kĩu gĩa Tamuzu kĩigĩtwo nduka-inĩ gĩkũrorete. Na nĩ kĩhũthagĩrwo, nĩ gĩikagĩrio ciringi arĩa manoimagara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mwanakinyangithio ngai ici na magũrũ manyu. Mwanehakithio ũhako wa Ngai ĩno. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na ngwĩciria nĩ mũranyita. Ndĩronire ndarũgĩrĩra ũhoro ũyũ nĩ ũkũnjina na thĩinĩ, nĩgetha ndĩmũhingũre maitho muone kĩrĩa gĩtũmaga magongona marutwo marĩ ingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Nĩkĩo Gideoni arutire igongona rĩa ndegwa ya mĩaka 7, na ndegwa ya mĩaka 7 nĩ ng'ima, ariũ na ithe witũ. Hallelujah. Tondũ Ngai ĩno yakĩtwo kwao mũciĩ, ũguo kĩingĩra no kiuma. Tamuzu yarĩ gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Nĩ gũthaka ũrathaka na baba wa Gideoni we. Hallelujah. Nĩ kũrĩ ngai cia mĩciĩ, atĩ gũkũ gwitũ ithuĩ twĩkaga ona nona. Gũkũ gwitũ ithuĩ tũbangaga ona nona. Nĩkĩ gĩtũmaga kiugo nĩ kĩmwe no mĩkĩre ya maũndũ ya makanitha nĩ tofauti. Nĩ ngai ĩno ya Tamuzu ndĩrekaga kanitha wa ngwatanĩro theru ũkorwo ũrĩ ũmwe. Ndĩrĩetĩkĩria. Hallelujah. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ handaga ngũĩ makanitha-inĩ, mũkegwatĩra ũndini wanyu, mũkegwatĩra ũkanitha wanyu. Ona arĩa matarĩ a makanitha mahũraga kanitha nĩ ndaimono ĩno ya Tamuzu, tondũ mũndũ arenda kũhuria na hake ainamĩrĩrwo we. Ũngĩũria mũndũ o wothe kĩrĩa kĩratũma ahũre kanitha, tondũ nĩ ndaimono ĩno ya Tamuzu arenda we kũinamĩrĩrwo. Na nĩ kĩrĩa kĩratũma ahũre wĩra wa Tamuzu nĩ kũmenya nĩ kĩgongona kĩa ndaimono, ti kĩgongona kĩa Ngai. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. No Ngai ũgũtũiguĩrĩra tha, mwĩtaũkwo
muri atiriri bururi na mutiri aingi reke inde mwire mutiri aingi atiriri bururi hamuko wengi ndugecirie ati ona kana nä ndaiguä kå ndå kå ingä ndågecirie atä ona gå kå Kenya nä ndaiguä ka må rata-inä wa Ngai TV na Theophilus TV ndågecirie atä tondå nä ranjigua kana nä ndäraiguo atirä rä ri bå rå ri-inä aingä. Haleluya. må tirä rä ri bå rå ri nä å rä a å gwathä kä ra Ngai na tondu kurutwo muri arute mutikainamirire Ngai ino ya Tamuzu na niwe kung'auranio kihingo-ini niwe kung'auranio murango-ini haleluya ni njui mundu wi thiini wa roho ni ekunyita uhoro uyu no muteithie mundu tuite matua ma gutuika mutiriri bururi uria we ni ekung'aurania Ngai ino ya Tamuzu hekalu ya Ngai ikare hekalu kiugo kia Ngai ikare kiugo kia Ngai na nikio ndirakurira ni hekugia muhaka. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ni egwikirira andu ake rũirigo tiga ũrĩa mugaga na kanua rĩu nĩ na ciĩko hinya-inĩ wa Ngai na kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩhinge rũirigo rwa ngwatanĩro theru rũirigo rwa ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwene hinya. Ngai witũ nĩ mwene ũhoti. Hallelujah. Hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini na atĩrĩ hagĩkorwo haikarĩte andũ anja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Mararĩrio nĩ kĩrĩa kĩrarĩria rĩangĩ andũ anja aya nao magatuonia rũgano. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ nĩ wona ũndũ ũcio we mũrũ wa mũndũ ningĩ nĩ ũkuona maũndũ mangĩ manene methahu moru makĩria gũkĩra macio. Ũguo maithori nĩ morabu. Nyini nyonete maithori macio makĩrĩrwo ngamaka. No rĩrĩa ndataũkirwo nĩ mohinga ngira Ngai njĩkĩra ngũrani. Njĩkĩra ngũrani. Aya mathagwo maite maithori tondũ nĩ igongona. Na rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa ndivaina kũndũ kũingĩ. No nĩ kũrĩ maithori ma Ngai. Kũndũ kũingĩ nĩ maithori ma ndivaina. Na nĩ ũgwĩtĩkia na niĩ kuma ndaria ũhoro ũcio rĩu gũtirĩragwo mũno. Ngĩmoria andũ mainamĩrĩra Ngai ya maithori mwamĩtua Ngai. Ti mũtumia ũrĩa nĩ mũhoi mũno ahoyaga akarĩra. Mũthuri ũrĩa nĩ mũhoi mũno ahoyaga akarĩra. Ngĩmoria mainamĩrĩra Ngai ya maithori nĩ Ngai ya Tamuzu ĩno yarĩragĩrwo nĩ atumia aya. Ngai akĩũria Ezekieli mũrũ wa mũndũ nĩkĩ ũrona? Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa roho wa Ngai anoka kanitha nĩ gĩkeno nĩ ũguũrio nĩ ũũgĩ no ĩno ndaimono nĩ yamũkagĩra maithori gũkĩra kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe tondũ maithori nĩ magucagĩrĩria. Hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa maithori maya marĩragwo nĩ atumia aya marĩragĩra Tamuzu nĩ matũmaga mũndũ a sympathize na ũndũ ũrĩa arona. Ona ũngĩthiĩ ũkore kana gakĩrĩra tiga tũrĩa tũrĩraga ona tũtarĩ tũhũtu nĩ wendaga kũigua nĩkĩ mwana ũcio kĩramũrĩria.
maithori ma Tamuzu marĩ ma kũgucĩrĩria andũ na kũingĩrio gĩterenge-inĩ, na nĩmo tũrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ona kwĩ hĩndĩ andũ makĩhagĩra maithori, ũgeciria andũ nĩ kũrĩra mararĩra. Kwĩ mũndũ menyerera ndũgakorwo ũrarĩrĩra ngai ya Tamuzu. Haleluya. Ikiona niĩ rĩngĩ ngĩhoya hingũrĩte maitho ngororete wone ndirarĩrĩra ngai ĩyo. Amen. Nĩ tũratwarana. Hagĩkorwo haikarĩte andũ anja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Ugai amen. Akorwo twĩ hamwe. Na ndiroiga maithori genuine ma Ngai nĩ moru, no nĩ mahĩngĩcaga andũ mũno na ũhinga mũingĩ tondũ wa Ngai ĩno ĩtagwo Tamuzu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiwe kana ona hĩngĩcwo nĩ Ngai. Na reke ngwĩre ũngĩkona mũndũ wothe mũrĩri 75% makoragwo na ũhinga mũingĩ mũno na roho mũru mũno wa ũiru na kĩnyararo. Nĩ andũ mangĩgũthinĩkania. Kwanja angĩmenya ngoro yaku nĩ theru na menye meciria maku nĩ matheru na nĩ ũrarũgama mwena wa Ngai, we ndwaragĩrio, ona ndũngĩheo ũhoithie kanitha. Ndũngĩheo ũhoithie. Haiyai. Tondũ nĩ ũkũmomora na nĩ ũkunanga macoki ma Tamuzu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũrore kanitha kũrĩa wanathiĩ, rĩrĩa waheirwo hoithia andũ arĩa wahoire ũkĩingatwo ihenya. Ũkweherio hau raini-inĩ ihenya. Tondũ matirenda makũrane. Andũ anja aya matirenda gũkũranĩka. Tondũ roho ũrĩa wĩho gĩti-inĩ rĩingĩrĩro-inĩ na kĩgongona-inĩ nĩ roho wa Tamuzu. Ngai arotũteithia. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotĩkĩra ti gũtuĩka tũratuĩka. Ngai arotĩkĩra gũtũtuatĩrĩra bũrũri. Tiatĩra tuga by fire by force. Tondũ nĩ kũrĩ na mawatho me thĩinĩ. Nĩ kũrĩ na roho mũru wĩ thĩinĩ tũrabatara gũkũrana. Bwana asifiwe sana. Naguo roho ũyũ no wage kũũkũrana ũtarutĩtwo nĩ mũndũ. Ũndũ ũyũ no wage kũgĩa naguo ũtarutĩtwo nĩ mũndũ. Na andũ anja aya marĩragĩra Tamuzu nĩ atunyani magathira. Nĩ atunyani. Haiyai. Nĩ mĩkora. Nĩ mĩitũ. Ngai nĩ atũteithie. Matunyanaga nginya mĩgũnda. Monohaga irio ciĩ mĩgũnda. Tondũ nĩ roho wa ũitangi, nĩ roho wa ũnogu. Monohaga nginya kanitha wa Ngai. Tarora. Kwanyu mũciĩ nũ ũnohaga. Tondũ ndaimono ĩno ndĩrĩ handũ ĩtarĩ. Ndĩrĩ hekarũ-inĩ ya Ngai. Nginya mĩciĩ-inĩ. Na itinogaga. Tamuzu itinogaga. Nĩ ndaimono ĩrainamĩrĩrwo nĩ andũ anja na makamĩrĩrĩra. No nginya na andũ anja acio matinogaga. Nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao wa ũũru. Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao wa ũiru. Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao wa ũragani. Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao wa ũtunyani. Nĩ mĩici biũ kaguarũ. Na metuaga matirenda indo cia thĩ. Metuaga ithe tũiganĩtwo. Ngai nĩ roho ũyũ wĩhithaga mũno makanitha-inĩ. Tondũ wakĩigua rũgamĩte nja-inĩ ya hekarũ. Ũrĩ thĩinĩ wa hekarũ. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ.
Tamusu nĩ ngũmũthomithia tore itetigĩrire gũthomithania ũhoro wa Perigamo, tore itetigĩrire gũthomithia ũhoro wa Thuatira. Bwana asifiwe sana. Tore itaiguire thĩna gũthomithia ũhoro wa makanitha marĩa mũgwanja ma Asia, marĩa makuĩtwo moko-inĩ ma mũndũ mũka ũgwĩtwo Jezebeli, ũnyuithagia andũ roho wake. Ningĩ enda tũnyue roho wa Ngai na tũthome kiugo kĩa Ngai, roho wa Ngai atũikũrũkĩre. No ti kũrutaga magongona marĩa mũrutĩirwo nĩ makũnyuithio roho wa kĩgongona kĩu. Nĩkĩo gĩtũmaga wone spirit of divination nditũ mũno, tondũ na itambaya iria muohagwo ciohagwo na hitho. Na ndũkareke mũthuri amenye, ndũkareke mũthuri amenye ndakwa itambaya gĩkĩ nĩ gĩa ithaithana rĩa thaa mũgwanja, gĩkĩ nĩ gĩa ithaithana rĩa thaa thita. Ndũkareke mũthuri amenye, ndũkareke amenye, to roho ũcio wendaga gwathana ona ũrĩ roho wa mũtumia mũndũ mũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Indo cia wĩra wa Ngai itiheanagwo na hitho, no Tamuzu aheanaga na hitho. Njikane wanyita. Haya. Roho wa Tamuzu aheanagwo na hitho. Nĩ ngũkwĩra, tondũ tũrorete kũingĩra era-inĩ nditũ, na nĩ ũtuirwo mũtirĩri bũrũri, nĩ ngũkũruta ũrĩa roho wa Ngai ekũndeithia. Na nĩ hĩndĩ mũkũũria atĩrĩrĩ, ĩka mũtwe gaka, tondũ moragia mũtu ũyũ nĩ biũ, ũyũ wa gĩthiri. Waigua ngĩkwĩra gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio kĩho, na tini nĩ roho mũtheru wa Ngai. Roho ũyũ nĩ ekũrekereria ũrĩa thĩ hana na ũrĩa igũrũ kũhana, no rutani ũcio gũkorwo wĩ moko-inĩ ma mũtirĩrĩri bũrũri, mũrawi, mũnabii wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthaitha andũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na mũtumia waku ne mũrogi, muondoke. Ona amenya nĩ divine, muondoke, kana mũthuri waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No menye roho wa Tamuzu wambagĩrĩria kũingata mũthuri kahora kahora ũngĩingĩra thĩinĩ wa mũtumia. Ũkona mũthuri nĩ aikĩrio kĩroho kĩa ũmaraya, ũkona nĩ aikĩrio kĩroho kĩũru, nĩgetha kwambĩrĩrio accusation. Bwana asifiwe sana. Ũngĩaga kũigua mũthuri ũthiragĩra haha, kwanja wĩ mũtungatĩri, owe nowe ũkũnyitana na atumia aya mararĩra nake, to nĩ mendete gwathana mũno, makĩambararia ngai ĩno ya mũndũ ũyũ, ngai ĩno ĩgwĩtwo Tamuzu, makerana nĩ ithuĩ tũgwathana tũrĩ atumia, nĩgetha tuona gĩtũmi gĩa kuma mĩciĩ-inĩ itũ rĩ, tũkũhũra arũme na roho wa ũmaraya. Nĩ igua ũkona rĩkorwo rĩrutĩtwo iritũ mũno, na nĩ rĩrĩ na acũcũ na nĩ rĩrĩ na guka, wona atumia makĩambarara ũguo, siuri ni cheat, nimetoka. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, nawe mũthuri ũngĩaga kwĩigua ndũkamũkĩre maroho maya, wĩ mũtumia ũngĩaga kwĩigua ndũkakomodate maroho maya, wĩigue. Ũngĩaga kwĩigua nĩ thĩna mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai ũrĩa tũrĩ naguo nĩ mũingĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai ũrĩa nguĩte nĩ mũiganu gũkuohora na kuma cioho-inĩ cia mĩthemba yothe, nginya na cia bedroom, nginya na cia kitchen, nginya na cia table room, nĩgetha thuri mwĩtaũkwo na mwĩmenye, atumia mwĩtaũkwo na mwĩmenye arĩa Ngai athurĩte. Daimono ĩno nĩ yendagia love potion.
ugakigio ni mutumia wi muthuri ukonaga ni waikariro ni waikarikira ona ti sabaci ici mwathani wa Isiraeli icio na ti chapo ici aka ni nduma na ngima na ngwaci ciothe itukanĩtio ndwĩhũgũraga ndwĩroraga na thutha hinya ũyũ nĩ ũhetwo andũ a njaya nigetha mahote kũhotomia kĩongo kĩa mũciĩ na kĩongo kĩa mũciĩ nĩ mũthuri. Atumia ũkai haha mwathani arogocwo o ta ũrĩa Kristo arĩwe kĩongo gĩa kanitha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ngũtarĩria na ndigũkorwo na ihenya na nĩ ngũmuonia maũndũ marĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩona na mũkĩmenya. Ndũkamake nĩ arĩa maranuma na kũu kana arĩa mararia ũhoro wa gĩthirĩ na kũu. Sikiza neno. Na arĩa mokaga gũtuĩria nginya woro-inĩ tũkĩaria kiugo kĩa Ngai mararia ũhoro wa Kawangware, mararia ũhoro wa bani ya kanitha. Nĩ inyuĩ mwagũrĩte. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũra concentrate na kiugo kĩa Ngai. No ngaũĩ kũrĩa yoimĩte. Headroom yaku hau. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ nĩ maroho ma gũtũmwo. Thiĩ ũrio na maguoyohe. Mone tarĩ gakuo ke magigi karĩkũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ a njaya. Aya marainamĩrĩra Ngai ĩno ya Tamuzu. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ndũgetigĩre mũndũ ona ũ na ndũkanainamĩrĩre mũndũ ona ũ. Tiga rĩu aya akwaria nginya na thamaki a thĩ ona arĩa meitaga G8 gũtirĩ ũndũ mangĩka mũnene no gũkũraga na matingĩhota kũraga muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Mahihinyaga mwĩrĩ ũyũ na mwĩrĩ ũkĩrĩ wa gũkũ matigagwo na kĩmwĩrĩ kĩao. Nĩkĩo maandĩko moiga mũtigetigĩre arĩa moragaga mĩĩrĩ. Kiugo kĩu nĩ tũgũgĩthoma tondũ tũrore telefoni ĩyo nigetha mũtikae gwĩtigĩra oragia mĩĩrĩ. Ona gũtuĩka tũrathwo tũthiĩ na tũthuathua nĩ moĩ magũrũ mothe. Ũyũ Ngai ekũrima-inĩ arĩ o Ngai. Tiga ũguo marenda kũmwe. Ũyũ Ngai egũikara arĩ o Ngai tondũ nĩ Ngai. No thamaki wa Ngai witũ ndũngatũkaga. Nĩ ũthamaki wĩna hinya na ũhoti. Ndũkae gwĩtigĩra. Ngai nĩwe gũtũteithia na nĩwe gũtũthomithia kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Ũhoro wa maũndũ marĩa tũtabatiĩ nĩ gwĩtigĩra. Ũhoro wa maũndũ marĩa tũtabatiĩ kũguoyohio nĩmo. Ona mũini wa rĩu akiuga nĩ njĩrĩtwo wega. Ndikanetigĩre imakania cia thĩ. Tamuzu nĩ ekwarahũra ngũĩ. Hallelujah. Nawe ũgũkorwo ũrutĩte magongona ma tiriri bũrũri. Ugai ameni. Tondũ nĩ tũkũmũingaingĩra. Nako nĩ mũgwĩtigĩra mũnjĩre. Nako nĩ mũkwenda tũthiĩ na mbere mũnjĩre. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngũruta wĩra ũrĩa Ngai anjathĩte. Kĩrĩa kĩranjohaga githĩ Ngai ndarathengirie. Kĩrĩa kĩrahingagĩrĩria githĩ Ngai ndaranjehereirie. Githĩ Ngai ũyũ tiwe wohoranaga. Mũtikĩreke ũthamaki wa Ngai ũthamake. Mũtikĩreke hinya wa Ngai wonekane. Mũtikĩreke ũtũrania wa Ngai wonekane. Nigetha mũmenye kwĩ Ngai njaragia ũhoro wake. Kwĩ Ngai hunjagia na kwĩ Ngai ũnjiguaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Haleluya. Mutikae gwĩtigĩra, wĩhokeke na rebu ĩrĩa Ngai witũ atũkinyĩtie ya tirĩrĩri bũrũri. Na ũmenye ũgĩtuo mũtirĩrĩri bũrũri-rĩ, ndũrathiĩ kũrũa na arĩmi a macani, ndũrathiĩ kũrũa na arĩmi a kahũa, ndũrathiĩ kũrũa na arĩmi a ndania na nyanya, nĩ haku. No na igongona rĩrĩa tũkũrutĩra Jehova Ngai nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩguo ũrangenia mũno. Ũndũ ũcio nĩguo wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa hinya. Ndũratuma mũtirĩrĩri bũrũri atĩ ũthiĩ ũgatuage kĩrĩa merĩ na mũrũri. Macani matuagwo merĩ na mũrũri. Atĩ ũrathiĩ atĩ rĩu atĩ kũrũa na ndaimono cia ikabũ cia kũgetha matunda na macani na kahũa. Mũtirĩrĩri bũrũri ona wĩ rũkũngũ-inĩ ũnjigue na ũthikĩrĩrie, wĩharĩrie na wĩhande wega ta mũndũrũme. Tũrutĩre Ngai wĩra na ndũkegũmĩre. Marĩgeragia gũtũma na ũragwo ũkakererio njĩra ĩngĩ nĩ Ngai. Ũguo nĩguo atirĩrĩri bũrũri magitagĩrwo nĩ Ngai, matiĩgũmagĩra. Ũguo nĩguo anabii Alawii marũagĩrĩrwo nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ũrĩa ũranjigua nĩ oige amen. No ige twĩ hamwe mũno na nĩ twatua matua ma gwĩtĩkĩra gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri. No nĩ wamenya atĩrĩrĩ, na hau ũnyite mũno, tũtikũrĩra Ngai ĩno ya Tamuzu na gũtirĩ na ihinda rĩa guoya. Na tũtigwĩtukania na atumia ici. Atumia tũtigwĩtukania nao. Aya mararĩra Tamuzu, ithuĩ tũrĩ, inyuĩ mũrĩ atumia a Jesu Kristo. Inyuĩ mũrĩ atumia a Mwathani. Na twĩharĩrĩrie kũmenya na gũtaũkwo ũhoro wa Tamuzu. Nĩnyenda kwamba gũthoma kiugo ngarora ngaigua ciũria iria andũ maroria, ũrĩa andũ marenda, ngona kana he mũndũ wĩna idea. Na ingĩona hena mũndũ, andũ erĩ atatũ mena idea, ũhoro ũcio nditindagĩrĩra mũno. No ingĩona kaũndũ kau nĩ karitũha kana nĩ kahũthio, hinya wa Ngai akahotithia, ngamũthomithia kahora nĩgetha mwathi mũhingũkĩte maitho. Na wagũthwo ndũkegũthĩre, ithuĩ tũtirĩ a kwĩyũrĩria. Warumwo ndũkerumĩre, worotwo ndũkorotane. Kwanja worotwo ũkena ũkamenya yes, niko Job. Nĩnjagĩte kuorotwo Ngai njũragia Mwathani kaĩ ũrabutire wĩra baba. Nĩũraigua hauha, haleluya, ndĩ wĩra wa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Kaĩ mwendaga irio irĩkũ? Githĩ tũtiĩrĩtwo kũrumwo, kũmenwo, gũcambio nĩ irio cia mũgendi? Kawe wendaga diet ĩrĩkũ? Si unavumilia tu kwa diet yetu tafadhali. Tafadhali mũtirĩrĩri bũrũri. Tafadhali muamuzi. Tafadhali. Wewe jaji mkuu. Bwana asifiwe sana. Jaji mkuu. Mũtirĩrĩri bũrũri. Ngai arogũteithia. Na wakorwo wĩna diet yaku ũrakĩenda kũrĩa kandore, rĩu nĩ ũgũkĩmenya. Rĩu gende tũtiĩtwara, na ithuĩ tũrĩ na diet itũ, full package. Na ihũrĩrĩire wega, alafu nĩ nduge wega. Hallelujah. Nĩtũmaga nyongerere kiro, tondũ mahĩndĩ ĩyo ndĩaga. Wetagwo Ngai. Mũrĩ arathime atirĩrĩri bũrũri. Tũkĩona na mũthenya wa Friday, tũcamaraicĩ ihoya rĩrĩ. Nĩtũgweterera thikũ cigana ũna. Tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga. Tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Tũtigũteng'era. Na nĩũgũkora nĩwoya matharaita. Wamehumba wega, ũtekũmenya. Ũrĩkoraga nĩwarũa mbara ya mbere ya kerĩ nĩwahotana. Ũgacoka, aya,
ĩna ti-itherũ nĩ ndahetwo taito. Nĩwe Ngai nĩ egũkũgitĩra, nĩwe Ngai nĩ egũtũgitĩra, nĩ mũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra arĩ na Ithe witũ. Ngai egũkũhotanĩra mũno tondũ nĩ Ngai. Nawe wĩhokeke na ndũgatũhotithie mbara magongona-inĩ. Ndũkehotithie, nĩwe ũkwĩhotithia, ũkũhotwo wĩ wiki. Nĩ ihinda, haleluya, rĩa andũ 300 a Gideoni, no ti ihinda rĩa andũ 32,000. Rĩrĩ ona ti ihinda rĩa andũ 22,000. Rĩrĩ ona ti ihinda rĩa andũ 9,700. Nĩ ihinda rĩa andũ 100 macio tu. Onake Gideoni amarora ũguo akoiga rĩu ta ũyũ egũthiĩ gũikia banga atĩa ũyũ egũthiĩ gũikia itimũ atĩa, ũyũ rĩu ekũrũa mbara ĩrĩkũ? Mũgambo ũkoima matu-inĩ, Gideoni, andũ arĩa ũrathiĩ kũhũrania no niĩ Ngai wao, naya ndathura hĩnju no niĩ Ngai wao. Ugai amen. Mũtigetigĩre na mũtigecirie Ngai ndaratũigua. Ngai ũyũ nĩ atwendete na nĩ aratũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩrathimwo mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai atirĩrĩ bũrũri, na tũthiĩ na mbere na kũhoera mũthenya wa Friday na atirĩrĩ bũrũri ti aingĩ. Haleluya. Ũguo mwĩharĩrie. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtatũ mũtheru mũtũraga mwendanĩte. Nĩ ihinda ikinyu nyanĩrĩre ngoga ya Ngai wakwa, ngocithie Ngai ũrĩa nyendete. Andũ arĩa ũgũthurĩra nĩ aku na arĩa ũkũnyamũrĩra nĩ aku. Atirĩrĩ bũrũri me moko-inĩ maku, ona mathanwa ma wĩra wa Jehova marĩ o moko-inĩ maku. Atirĩrĩ bũrũri matiĩtigagĩra ahaici a mbarathi. Matimakagio nyaikarĩri a mbarathi, mamakagio nĩ wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Ngai. Wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie na wĩonanie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Indo iria mangĩruta cia gũgũtĩithia nĩ thigino yao, nĩ mĩnoga yao, nĩ wĩra wa moko mao. Mahotithie no marũĩrĩre. Naguo mũthenya wa mweri 1 Friday twĩ mahoya-inĩ ma bũrũri, ndahoya ũgitĩri waku, ndahoya kũmenyererwo nĩwe, na ndahoya kũhithwo nĩwe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũtikĩonana rũcinĩ na no tũkuonana mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Na Ngai witũ nowe gũtũrathima. Ngai agũtongorie na akũgitĩre na akũmenyerere. Bye bye. God bless you. Rũcinĩ rĩ tũkoragwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Na rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli cigana? Danieli 2. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩgetha ũhoro ũyũ ũhũthe na ũhoro ũyũ ũkinyĩrĩre andũ othe, no nginya tũhunjanĩrie ũhoro mwega wa Ngai. Rũcinĩ tũgũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 10. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa tũnyitanagĩra nawe. Tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 10. Reke tũnyitanĩre nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ kuma thaa 11 nginya thaa 1, nĩgetha tũgĩe na ũgĩ, tũgĩe na ũkuũku
na tũgĩe na ũtaũku na tũgĩe na iheo cia ũruti wa wĩra wa Ngai ta iria ciaheirwo mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.